William no helirie cabinet. Asoke at parliament. At the whip all these people who are involved. Mheshimiwa Moro, Mheshimiwa Kiharu, na majority leader. Address you the Magaba Madweke the whipped. Ekere fresh blood. Because there, you see, we've been taken here by the parliamentary committees on budget, finance and majority leader. Nitogo kahau Bwana Francis tuthie na mbere no kwa hinda riri mwiroreri reke tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria county-ini ya Naikuru kuria turanyitanira na mwandiki wa mohoro Robert Maina. Robert, neturona ku mwana wa Naikuru ni kwambiririe nditumurano ndioe hihi kana ni arorongani marakorwo makigatithio na kana ni megukoretwo mambiriria mirorongano yao. Nigatho ni ndirakwamukira na njira njega makiria na toguo urakiona ni ati ni maabitha a borithi aria maragithie na mbere na kuhura muriongo guku mucini wa Naikuru na ni makorwo makihura ndiria maitho iria ciakorwo ikinyagia gikundi o kinini tukia muingi kiria gikwanjitie kwiyumba kuhinga barabara eno ya Kenyatta Avenue na niyo barabara iria enene igitwikanitie gatagati ka mucii wa Naikuru na makorwo makihurwo na ndiria maitho thiini wa firigiceni iria iratwarithio na mbere ni maabitha a borithi kuma ruhonge-ini rwa GSU maabitha a SIPU ndumwe na maabitha kawaida aria marathie na mbere na kunyagia muingi uria ugukirurunganite guku mucini wa Naikuru na koguo nginyagia ndagika eno kiria kirathie na mbere ni ati magiteire haho muthiururuko-ini wa Kanu House ino ni roundabout ya mbere ukiingira mucii wa Naikuru na nginyagia ndagika eno ni ati kuri na mwana omwe wa miaka 14 wakorwo akihutio ni rubber bullets iria kana rithathi cia raba iria irakihurwo ni maabitha aya na ni akorwo akiguthukio thibitari-ini wa Nakuru level 5 omiritio ni rithathi icio mwena wa mugongo na kiria kirathie na mbere ni ati maabitha marathie na mbere na kuhura na kiandiria maitho kuona haria kamera irakuonia ni mahiga maigitwo ni thitiji ikoretwo egiakana ha niho mekugucitie maabitha a borithi gukorwo makimatharikira na mahiga maya nayo no migambo ya tear gas iria iragithie na mbere kunyagia imwana ici kuona haha niho cikugiukite gukorwo cikihitira maabitha ya borithi gukorwo makimahura na mahiga no nginyagia ndagika eno tiga mwana ucio wa miaka 14 urikitie kugurario ni rithathi icio cia raba gutire mundu ungi ukirikitie kumirio no mihango ya mucii wa Naikuru ni irekirie kurugama biashara ni irekirie kuhingwo kuona nyanake ici ahuri biashara mauma na guoya wa gukorwo citikae gukorwo igitharikira nginyagia matuka mao na koguo kira kirathi na mbere mihango yokui mihango ya biashara ni irekitie kurugama andu makihinga biashara ciao magithara guku nacio nyanake nacio iking'ethanirwo na hinya munene ni